umuthi turakungwira thigũkũ ya wĩgarũri wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Danieli 7:9 nginya 10, 13 nginya 14. Niĩ ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, na ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Nacio nguo ciake ciarũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ. Nake atungatagĩrwo nĩ ndungata 1000 maita 1000, na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Nakuo gũgĩtĩka gũciirithanio, namo mabuku ma ciira makĩguũrio. Ningĩ ngĩcoka ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ, nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene, na agĩtwarwo hakuhĩ nake. Nake agĩkĩheo wathani na riri ona ũthamaki, nĩgetha andũ a iruka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mabũrũri marĩa marĩ iria-inĩ onamo nĩ magĩkene ũguo maingĩhĩte. Matuona nduma nĩcio imũthiũrũrũkĩirie, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, gĩtina kĩrĩa gĩikarĩire nĩ ũthingu wona kĩhoto. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Ithuri nĩ ciaringũkire ũtamũhũra mbere ya Mwathani, mbere-inĩ ya Mwathani ũrĩa wathaga thĩ yothe. Igũrũ nĩrĩranĩrĩra ũthingu wake, riri wake nĩ muoneku nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Nĩgũkorwo we Mwathani nowe wĩ igũrũ mũno, igũrũ rĩa thĩ yothe, we ũrĩ mũtũgĩru mũno gũkĩra ngai ciothe, gũkĩra ngai ciothe. Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩ ĩcanjamũke. Mwathani agwatĩte gũthamaka,
thitanisha jamuke. Githomo keigiri. Guthoma marua ma muthure Petro maria ma keri. 1:16 nginya 19. Ariũ a Ithe witũ, nĩ ũndũ hĩndĩ twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Yesu Kristo enaguo na wa ũrĩa ũgoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩire na ng'ano iria ciatwĩrĩirio na wara, no kuona tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake. Nĩ ũndũ nĩ aheirwo nĩ Ngai Ithe witũ gĩtĩo na riri hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wa mũkinyĩire umĩte kwĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Naguo mũgambo ũcio nĩ ithuĩ twawĩiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya, nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia, o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyumu ngoro-inĩ cianyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Thĩinĩ wa itu gũkiuma mũgambo wa Ngai Ithe ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:2 nginya 10. Mahinda-inĩ macio, Yesu akĩoya Petero, Jakubu na Johana akĩmatwara handũ kĩrĩma igũrũ marĩ oiki. Nake Yesu akĩgarũrũka ũrĩa atariĩ mamwĩroreire. Nguo ciake ikĩerũha cua, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũ thĩ ũngĩahotire gũcierũhia ũguo. Hĩndĩ ĩyo, arutwo acio atatũ makĩona Elija na Musa makĩaria na Yesu. Nake Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩ wega tondũ twĩ haha. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩrĩa kĩngĩ kĩa Musa na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Petero oigire ũguo nĩ ũndũ we na arutwo acio angĩ nĩ mamakĩte mũno, o kinya makarigwo nĩ wa kuuga. O hĩndĩ ĩyo gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, mũiguagei. Nao magĩcoka kwĩhũgũra na ihenya, mationire mũndũ ona ũ, o tiga Yesu we wiki. Rĩrĩa maikũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ, Yesu akĩmatha matikere mũndũ ona ũ maũndũ marĩa monete, kinya rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akariũka oime kũrĩ arĩa akuo. Nao magĩgĩka o ta ũguo amerire, ĩndĩ magakĩũranagia gatagatĩ-inĩ kao atĩrĩ, kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuo nĩ kuuga atĩa? Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũkumio ũrĩa wonekanire kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ya wĩgarũri wa Yesu Kristo nĩ watuĩkire wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa ikua na iriũka rĩa Kristo, na nĩguo ũkumio ũrĩa ũtwetereire twatũũra tũrĩ ehokeku na tũrũmĩtie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Kiugo gĩatwĩra atĩ thiri ya mũtũũrĩre nĩ kũigua na gwathĩkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa endete, na tweka ũguo
tũgagĩtuĩka a gũtaranĩrio hamwe nake wendo-inĩ wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu,